ngicokia maundu mange na thutha wa bishop ndiona hagiuka wega githĩ tiguo i karibu muriega ringi Mwathani agocwo Jesu nĩ mũrĩithi tũmũkumie Yesu Kristo amen. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ aingĩ manjũĩ Shiko Alice rĩrĩ rĩtwa rĩa wũini na nĩ kũrĩ angĩ makĩnjũĩ ta Ruth Wanjikũ wa Mũreke na kũrĩ arĩa makĩũragia Mũreke nũ niĩ kũrĩ arĩa makĩũĩ rũgano rwakwa niĩ nderetwo nĩ guka na cũcũ na guka na cũcũ nĩwe ũyũ wĩ haha cũcũ rũgama wĩke andũ ũguo ũcio nĩwe cũcũ geithĩkai cũcũ wega mũgeithĩkei wega ũcio nĩwe cũcũ nĩwe wanderire mami akĩnjiara cũcũ akĩndera na guka rũgama wĩke andũ ũguo guka mwega ũrĩa iguka rũhĩ rwega rĩu ũrĩa nĩwe the famous Mũreke okay ũrĩa nĩwe wĩtagwo Mũreke na tũgĩũkĩte ũguo tũgĩtagwo wa Mũreke ona mami etagwo Wambũi wa Mũreke na kĩbaba witũ etagwo Jeremia Ngigĩ wa Mũhiũ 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 rĩu nĩ guka kĩbaba witũ etagwo Jeremia Ngigĩ thengiũ mũno kũrĩ arata akwa arĩa tũkoragwo nao kũrĩa wĩini-inĩ inyuothe arĩa mokĩte andũ a bamĩrĩ mwena wa mami na baba Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Amen. Thank you so much for supporting me na tondũ ndigwĩciria ngũthomera speech yakwa haha no nĩ harĩ mũndũ ũgũtũmĩte voice note kũrĩa mwena wa US. US Yes. nĩ andagĩka cigana tondũ nĩũramĩona hau nĩ andagĩka cigana nĩ andagĩka cigana ti rĩu nĩ amenyeire kuga ndagĩka ta 8 ũguo twarara andũ a Ngai aya reke tũmĩigue tondũ nĩ kwagĩrĩire mũno andũ a Ngai Devi thimũ ĩno tware harĩa no koguo nĩ ndakena mũno nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kwanyu kũrĩ arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra na mahoya na kũnyũmĩrĩria Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Amen. Kũrĩ my bishop, thank you for being a great pillar in my life and also in my ministry na nginya kũrĩ family yakwa family ya baba witũ Ngai wa muoyo akũrathime mũno my bishop nĩ ũtũnyitĩrĩire mũno nĩ ũkoretwo wĩ mũthĩnjĩri wa family itũ aciari akwa matithiaga kanitha mami na baba nĩ no wega ndĩmacukĩrĩra uga mothe na mahoya mami na baba matithiaga kanitha nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe no my bishop nĩ atuĩkĩte mũthĩnjĩri wao nĩ hagĩra ningĩ koguo nĩ online member na bishop nĩ ũtuĩkĩte my bishop nĩ ũtuĩkĩte wa kĩrathimo mũno Ngai wa muoyo akũrathime mũno oguo korwo Clemas nĩ mũrĩkĩtie rehe gaka mũira mekĩre harĩa ĩni ndũkĩaria na bishop wega akĩhingũrĩre mũthĩ kanitha gũkũ aya ĩgĩkagĩrwo harĩa baba ũkĩra wĩke ũmageithagio waka mũira tondũ cikũ botiga na guka na cũcũ no ngũmeta baba ũkĩra wĩke andũ ũguo geithĩkai mũthuri ũcio wa Mũhiũ rũhĩ rwega ũguo ĩni eha maitũ aikarire kũ ona maitũka ona rũgamo haho mekĩo maigue wega mũire ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũgeithĩkei wega asanti mũira ĩkĩrĩtwo Njoroge James ndona nĩ akinya na tondũ ini makwa mageithania na maina gĩbungo kĩa rwĩmbo na kanua Njoroge James ũgeithanie na ũkena mũthuri ũcio mũrata waku tondũ mũgũcoka mũikare mwena ũyũ ĩni wa Rwĩno Charity Evangelist gerera haha aya nĩ wa mũico bishop rĩu na hoka gerai haha
aya nä tå kå geithanä tie na tå kau na kä bungo kä a rwä mbo my evangelist tondå ndagwä ta mbere ndarä na thä na må rä ega mwathani agocwo amen baba askofu Mwangi evangelist ä twä nao gå pastors na athuri a kanitha atumia na acirika othe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega kũndũ gũkũ nĩ kũraya ma niĩ njũkĩte nginya ndarĩgwo atĩrĩrĩ kaĩ nyamũ ĩno ĩrahenia ĩranjĩra no gũthiĩ no nĩ tuoka nĩ ũndũ wa Cikũ nĩ mũrata witũ mũno tũka tũrũgame hamwe nake na tũmũnyitĩrĩre na nĩguo igongona rĩake rĩkorwo rĩ ithaka niĩ njĩtagwo Njoroge James nĩ rwĩmbo rugaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia nĩkĩo tũtingĩhotwo na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita amen ũgeithanie kuci ndahotaga kũrũgama mbere ya andũ rĩu no nĩ wega ũkĩgeithanie tondũ bisofu waku akĩrĩ haha geithania mũrĩega mwathani ikũrũkaga nĩ egũgũkora na niĩ njĩtagwo Kuria wa Njiri kana Kush Njeri kabisa mũrĩ hũrĩ irũhĩ rwega na mũthuri tũtĩĩte Bwana Yesu asifiwe amen mũrĩega andũ a gũkũ mwathani agocwo my bishop ndiramo okay nĩ ndĩrakona mwathani Ngai witũ arogocwo njĩtagwo evangelist Charity wa Rwĩnũ na ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo mũbĩa na Cikũ witũ nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũ na twaiga Ngai witũ nĩwe wagĩtũkinyia nĩ atũrehe wega na ngagĩtĩka mũno tondũ wa mũthikabu wakwa nĩ ũrakĩmenya maguta marakĩrigĩrĩria mũciĩ na my reverend we are still waiting na andũ a Ngai nĩ twamwĩtĩra igongona mweri 15 mweri 15 twĩna maguta mũthikabu witũ nĩ aratũrehera maguta me mũciĩ kwa my reverend mũtĩĩku mũno Reverend Mele Lincoln tũtikĩmũhũrĩra rũhĩ rwega Ngai witũ amũrathime igongona rĩrĩ nĩ ngũkũrutĩra nĩ ũtungata wakwa na meciria makwa idarĩa ũigũ yũa nyama ciakwa ndũre ngũgocaga tene na tene Ngai witũ amũrathime na nĩ tũka na Karokim oya guoko igũrũ ni investor mwenzangu enda gũkũ athire na kũrĩa etagwo Karokim yes ni brother ambassador wa Wighab thank you hũrĩrai evangelist rũhĩ rwega Cikũ nyamũ ĩka nĩ wekĩrwo harĩa okorwo nĩ wekĩra we ũrĩcokia katho thutha wa bishop arĩkia tondũ ũguo nĩguo habatie nĩguo tondũ ndingĩkũhe kanya ga gũcokia ngatho mbere no ũkũrĩa ndagĩka ingĩ ta 20 ta tũtingĩtĩkĩra ũguo rĩkĩra twĩkĩrĩre kĩrĩa kĩu. My name is Sami Muigai. I'm born again. Christ is Lord in my life. My wife Dorcas and I wish to join you in this big celebration of our Lord's doing. We thank God for the far He has brought you. We also want to thank you for you have proven to be an obedient child. You have been nothing but a blessing to us. You seek for advice whenever you are faced with challenges, and you have always put our counsel into practice. We are thankful to God for giving you to us and allowing us to be your parents and part of your successful journey. You have made us proud, and we know that God is pleased with your ministry. Gifting your parents a house is a milestone that you have worked to achieve, and we give all glory and honor to the Almighty God for fulfilling that desire of your heart. We are not ignorant that you have a caring spiritual father who is not just a shepherd to you, but also a mentor. We ask that God will continue to bless Bishop Mwangi Zakayo. We love and cherish you, our daughter. Keep shining.
Keep winning. You are destined for greatness. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face upon you and give you peace. Amen and shalom. Asanti. Lekei tuhorire Sami na mutumia Irohero wega. Mahorire Irohero wega mekuria muciĩ munene wa Amerika. Nĩ matukoretwo mĩtugi nene mũno ndaiguĩte atĩ mũtũrĩre-inĩ wa Shiko. Ndaigatwo mahorire Irohero wega na muge marathimwo. Ugai marathimwo. Shiko kwamba gũikara thĩ nĩ ndĩgũta haha thutha wa mũtungatĩri. Asanti. Haya. Ekũhunjia na riũa tũgũgĩka atĩa andũ a Ngai. Mũndũ ndenda kũmũrehera haha ona inyuĩ nĩ mũkũigua ti therũ kuma gũke. Ugai nĩ mũkũigua ti therũ ona ũguo na inyuĩ mũkire. Ti mahinda mũteire, ti mũthenya mũteire, no hena kĩndũ mũkũinũka nakĩo tondũ ndenda kũmũrehera mũndũ wa Ngai haha. Bwana asifiwe. Oguo mumumenyete mutimumenyete oguo tuhu. Mumumenyete ni tondu wa mawiko maria Ngai ekite na mugamba uria Ngai amuhete ugatuma mumukimenye nginya inyuĩ nginya mwĩ kũraihu. Oguo na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe ndenda kũrehe ndungata ya Ngai Amina nigetha aturehere mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai nowe ũkũmenyekana mũndũ wa mũthĩgi nĩ agũgeithania kandi ekũgeithania tondũ gwitũ ti ũrĩa gũthiaga tũmuonaga thutha wake. Maũndũ macio mangĩ nĩ megũcoka mekĩke thutha-inĩ. Rekei tũhũrĩre ndungata ya Ngai Irohero wega. Asanti. Tũrehere mũthĩnjĩri Ngai. Amen. Ithe mũtieteire maguta ma Ngai marie mũtikĩrũgame na magũrũ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha twamũkĩre ũrĩa wĩna riboti ya itũra rĩrĩ tondũ mũnabii okaga na ũhoro nena wa gũkuona waku na nĩ egũkũnengereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetete gwethe mũtega nĩ mũĩ Bishop Mwangi Sakayo nĩwetereire akwarĩrie. Thondeka ngoro yaku rĩu ucoke ũhũre rũhĩ ũkenete ũhũrĩre Ngai ũrĩa wamũrehe rũhĩ rwega tondũ nĩ Ngai watũkinyia na tuoka itũra rĩrĩ tũtiarũĩ mbere no tũrĩmenyete kũgerera Ngai na andũ a itũra rĩrĩ nĩ moneka nĩ ega na nĩ atheki na nĩ mokĩte wega. Ngwenda na gĩtĩo kĩnene my bishop haha nĩgetha atũtwarithie ikinya rĩu rĩngĩ atwĩre ũrĩa igũrũ rĩrauga tondũ nĩona